Ni kiganda-ini kia iria kia Brookside kiria kiri mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, kuria kambuni ya Brookside ikoretwo iri muhari-ini wa mbere kwa dandura namba ya mithemba ya iria riria rirendio thoko-ini. Umuthi kambuni ino iruguritie muthemba mweru wa iria riria rithondeketwo kuhuthira indo cia mimera tu kwa muhiano mboco cia soya udumwe na njogu cia almond. We have made significant strides in upgrade not only in the processing infrastructures but also in innovative products that satisfy diverse market demands from our consumers. Iria rihana uteiria ria ng'ombe hatie no tiganu ya na hakinya handu ha mucamuri of course ana kautiganu kanini ritigo cia matari ya ng'ombe no ri gucama utanatiria mundu ariaga. Kuringana na Christine Maina uria niwe murugamiriri wa wendia kambuni-ini ino, ikinya riri kinyaniirio niguo gutigirira andu othe ni maranyua iria nginyagia aria mathukagirwo ni iria ria ng'ombe. Riri ni iria rithondeketwo na mimera, twina ria soy na twina iria ria almond. Iria riri rithondeketwo ni tundu wa andu aria makoragwo magiaga thina wa kunyua iria ria ng'ombe kana iria ria munyama wothe kuma ng'ombe, mburi, nginya riu ni tukona iria ria ngamira. Ya, riu andu matahota kunyua iria riu ri umuthi to marehera iria ria Brookside plant-based milk. Although it is labeled with the word milk, but it is 100% product dairy free and is made from plant sources. Moguni ma iria riri namo makagwetwo gukorwo mari maingi riu aria mararihuthira makigunika na njira nene. Na iria ri no rithondeke no unywe na cai, no unywe na kahua, no riheo mwana, andu akuru, andu aria matariaga ona kindu matara kutina na indo ciothe cia ng'ombe, andu aria metagwo vegetarian kana vegan na aria mari lactose intolerant ndikuga ni mathukagirwo ni nda manyo iria ria ng'ombe, riri ni iria riao. Moguni maya makagwetwo gukorwo mari maingi makiria kuri ciana. Our consumers are changing and we have to change with them in the seasons. They are looking for more health-oriented products and we must come in and fill that gap. Na minerals, rina fats, maguta maria bakoragwo mboga-ini, tani tuwe mboco na indo ta nuts ikoragwo na maguta maingi muno, especially nuts, yeah. Rina vitamins, rina all the nutrients that you require. Kambuni ya Brookside niranire gutigirira ni agacirithia uthondeki wa mithemba makiria ya iria itanya-ini nere gukinyaniria endia iria aria mahuthagira mithemba itiganite ya iria. Ni uruguria uria wikitwo ni kambuni ya guthondeka iria ya Brookside riu na andu aria mathukagirwo ni iria ria mahiu, ng'ombe na kana mburi makigia na mweke wa gucama iria. Hadini ya Kameme TV kuma mwena wa Ruiru kaunti ya Kiambu, rito riakwa ni Bataru wa Mwagi.